Ndĩrenda gũkũririkania atĩ andũ metagwo Energy Regulatory Commission nĩ macokire kũruta thogora wa maguta ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩendio, maguta ma tawa, dithũrũ na indo iria ingĩ ciothe. Koguo angĩkorwo ndũrĩ ũrona, no ũkorwo ũgĩthiĩ website-inĩ yao ũkorwo ũkĩrora wagĩrĩire gũkorwo ũkĩenderio mbeca cigana, nĩgetha mũndũ ndagae gũkorwo akĩongerera maguta kana betũrũ makĩria ya ũrĩa thirikari yugĩte. Tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya cararũkũ. Thutha wa mbunge kũhĩtũkia igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ kĩa 8% na njĩra ĩrĩ na nganja, Akenya no mathiĩte na mbere kũmatetia makiuga mwĩhoko wao rĩu nĩ ũkunderete. No ona kũrĩ oro ũguo, ndereti ya kũnyihanyihia mahũthĩro ma thirikari na makĩria namba ya atongoria athure nĩ ĩtanyĩtwo gũthuthũra mĩrũgamo mĩhiũ, kuona nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa ambunge kĩonanĩtie wendi wa kũrora gatiba kerĩ, ũndũ ũrĩa Akenya aingĩ monekanĩte kwenda ũkinyanĩre. Hihi gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia? Reke tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ, tũcoke tũke twarĩrĩrie. Hatirĩ ũndũ ta nganja mwĩhoko wa Akenya kũrĩ mbunge nĩ mũkunderu kũrũmĩrĩra icanjama iria ciumĩrire wa kana kiumia kĩhĩtũku. No hĩndĩ ona kũrĩ ũguo, ambunge arĩa marĩ na mĩrũgamo mĩhiũ makĩendereria kĩthĩra President Kenyatta rĩa nyongerera ya igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ kĩa 8% rĩtigakinyanĩre, no mathiĩte na mbere kwendekithia njĩra ingĩ cia gũcokanĩrĩria igoti mũkenya ategũkuithio mũrigo mũritũ. Rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Soy Caleb Kositani na mũrũnawe wa Nandi Hills Alfred Keter makĩenda namba ya ambunge, maseneta na MCAs nyihio rĩkĩonekana kwamũkĩrio nĩ Akenya. Loyalty yao ĩ kĩama-inĩ, na ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ matingĩathurirwo tiga nĩ kĩama kĩrĩkũ, tiga nĩ kĩama kĩu, nĩ kũheo maheirwo tigiti nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩu. Ũngĩcoka atĩ ũthiĩ ũgakararie kĩama gĩaku. Tugaga nĩ twanyihĩirie president mahinya, no president nĩ very powerful, tondũ memorandum yake nĩgetha mũmĩrege mũrabatara 2/3 majority. Ũcio ti president wĩna hinya. Ũguo ona angĩenda gũcokagia bill ĩgathiĩ ũrĩa arenda rĩ, nĩ egũcokia. Mwaga quorum ya 233, ũcio nĩ watho, na akaũcaina na agathiĩ kũrĩa egũthiaga. Harĩ o mwaka thirikari nĩ ĩhũthĩraga makĩria ma ciringi bilioni 30 harĩ mbunge cierĩ, kuona kwa ndagĩka ĩno Kenya ĩrĩ na atongoria 384 athure, angĩ 32 a gũthukio mbunge-inĩ cierĩ ya bũrũri na Senate. Rĩrĩ nacio kaunti ĩrĩ na MCAs 1574 athure, aya othe magĩtungatwo nĩ igoti rĩa Wanjikũ. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria mũtongoria wa Third Way Alliance Ekuru Aukot kwendekithia referendum ya naihenya namba ĩno ĩnyihio. Kenya is overrepresented. Our current parliament is simply bloated, whether Senate or a National Assembly. In fact, some parliamentarians have expressed concerns that there are so many, too many, to even get a chance to participate in the affairs of parliament. As your president, I have a constitutional duty to ensure that legislative instruments presented for my signature conform to our national aspirations, fulfill government's basic obligations to our people, and also to ensure that they are implementable. It took the easy path instead of rising to the challenges of our time. It was good politics, but bad leadership. Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta augire ũrahũthĩra mbeca nyingĩ iria thirikari yũnganagia, akiuga nĩ mũrigo ũrĩa Akenya meigĩrĩire thutha wa kũhĩtũkia gatiba njerũ, agĩcokia mũtaratara wa kĩwatho wa maguta mbunge ũrorwo kerĩ na mendekithia marĩa aheanĩte. Mendekithia o ta maya manarutwo nĩ mũmbunge wa Tiaty William Kamket akĩendekithia kura ya mawoni ĩtabanio icunjĩ imwe cia gatiba irorwo kerĩ na makĩria kũnyihio kwa namba ya atongoria. Ona mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria anendekithia mwerekera o ta ũcio ũrĩa woĩkaine ta ũkũ wa Kenya, rĩu Akenya makĩonania wendi wa itacũkia rĩu. Kwĩna big four, tondũ nĩ kũrĩ housing, nĩ kũrĩ infrastructure, nĩ kũrĩ food security, nĩ kũrĩ health, na nĩ kũrĩ manufacturing thĩinĩ wa big four. Na rĩu rĩ, magĩka VAT, magĩkĩra VAT maguta rĩ, nĩ ta kũgiria manufacturing ĩkĩke, tondũ maguta mambata rĩ, ũmenye nacio nayo production nĩ yathiĩ thĩ. Tũgũkĩ manufacture atĩa? Energy cost Yathi iguru gutire manufacturing yogeka. Itu ni twĩtĩkĩre ũguo. It is not about parties, it is not about politics. It is about the Kenyans. Atongoria ngũrani o nao makĩũria President Kenyatta atianĩrie gĩtugĩ kĩmwe kĩa ũthii wa na mbere kwa ihinda. Hihi gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire bũrũri na ũrĩhi wa mathirĩ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩha? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Haya, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũronania rũcinĩ rũrũ, kana kũnyihanyihia gũcenjia gatiba gaitũ rĩ, na kũnyihanyihia atongoria arĩa mathurĩtwo na andũ arĩa marutaga wĩra thirikari-inĩ rĩ, kĩu nĩkĩo kĩhonia gĩa thigithigi ĩrĩa twĩkorete twĩ thĩinĩ wayo. Tondũ kwaria ũhoro wa ma na njuge ta senator wa kũrĩa mwena wa Laikipia mũndũ ũgwĩtwo senator wa Laikipia mũndũ ũgwĩtwo Kinyua, ũrĩa ugaga ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, irima rĩrĩa tũingĩrĩte thĩinĩ warĩo nĩ inene mũno, irima rĩa ngombo, irima rĩa gũkorwo atĩ mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte mũno, mũkenya wa kawaida nĩwe ũraumia. Rĩu tũngĩeheria andũ aya othe arĩa tũreciria ũhoro wao, tweherie Senate, tũnyihanyihie namba ya maseneta, kana tweherie Senate, tũnyihanyihie namba ya ma MCA, tũnyihanyihie namba ya magavana na andũ acio angĩ othe arĩa tũthurĩte rĩ, effect ĩgũkorwo ĩkĩ? Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana tũgũkorwo tũkĩhotomia mĩtũrĩre itũ? Na ningĩ tũrĩ oro hau rĩ, ũhũthĩri mũru wa mbeca thĩinĩ wa thirikari rĩ, ũkũnyihanyihio na njĩra ĩrĩkũ? Ũguo nĩguo tũrenda kwaranĩria rũcinĩ rũrũ. 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Na tũrĩ oro hau no ngũthiĩ na mbere na kũũria ĩ wĩra wa cabinet administrative secretary ũkoragwo arĩ kĩ? Kamũira tũthiĩte mũno, reke twambe tũnyite mũndũ twagĩa mũgeni ũngĩ. Rose, ũhoro waku? Karibu sana. Kamũira twambĩrĩirie ke ngũhe kanya ga sekunde 15 haha ũgeithie mwĩroreri. Wĩ mwega mwĩroreri, ngwĩhoka rũcinĩ rũrũ nĩ gũkĩrire wega na nĩ ũthire wĩra-inĩ kana marĩa mothe magũkonie. Ũmũthĩ reke tũrore ũrĩa tax ici ciramaanisha harĩ ithuĩ ta Kenya. Kĩũria gĩkĩ ngwenda kũmũigĩrĩra haha metha-inĩ. Kawaida ga TV-inĩ mũndũ nĩageithagia andũ okorwo gĩcagi. Ndũngire kũmenya by the way kwanyu nĩ Nyandarua? Ĩ gwitũ nĩ Nyahururu. Nyahururu. Ĩ Nyahururu. Nyahururu nĩ Laikipia. Ĩ Nyahururu Rwathia. Nĩ ngũgeithia mami witũ Virginia Wanjirũ Gĩkomba. Nĩ ngwendete mũno. Ngeithie mũthuri wakwa atathiĩte wĩra tondũ nĩ njũĩ aikarĩte handũ akĩrorera gĩbindi gĩkĩ. Thengiũ mũno nĩ support ĩyo. He mũndũ wateithie mbaũ no sawa. Hau he handũ, hau he handũ ngwerekeirie ũguo. Thengiũ Rose. Reke njũrie kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrarĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ gũcenjia katiba nĩgetha tũnyihanyihie andũ arĩa mathurĩtwo. Twanjĩrĩirie na Ikonya haha, twĩna ma MCA makĩria ya 2,100, twĩna MPs 390, wongerera M, ũcoke wongerere senator 67, ũcoke wongerere governor 47, ũcoke wongerere CAS tia gũthurwo. Andũ acio othe tũngĩcenjia katiba tũnyihanyihie namba ĩyo ya atongoria na nyanjĩrĩrie nawe Rose rĩ, nĩ ũkuona ta tũgũkorwo tũrorete direction ĩrĩa yagĩrĩire? Ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũrorete harĩa hagĩrĩire tondũ o mũndũ ũmwe ena representative anana. Ndigwĩciria nĩ ũrabatara andũ acio othe a gũthiĩ gũkwarĩrĩria. Koguo tũngĩhota kũmanyihanyihia nĩ tũkũnyihia mũrigo wa kũrĩha mĩcara, tũkũnyihanyihia mĩrigo ya allowances ici makĩheagwo, ngari na kĩ na maguta na ngathĩti wabici, indo icio ciothe nĩ cikũnyiha. Na mbeca icio no citũmĩrwo gwĩka ũndũ ũngĩ ta wa gũkũria bũrũri nĩguo Wanjikũ agĩteithĩke. Rĩu nĩrĩo rĩciria rĩakwa. Ikonya. Ũguo nĩguo ndũrĩte njugĩte atĩ in fact ena Uhuru Wigora aragia ũhoro wa tax, araigire it is a cost of the constitution tweyoire ithuĩ nĩyo tũkĩigĩrĩra atĩ katiba ĩrĩa twathurire ithuĩ na tũgĩthiĩ tũkĩara raini tũkiuga nĩyo tũkwenda, thogora wayo nĩguo tũrĩhaga. Tene nĩ twarĩ na hingo ĩrĩa twakoragwo na kanjũra na MP na president, atĩ MP nĩwe wathuraga agathurwo minister akongererwo tu responsibility allowance, no rĩu twĩ MPs 349 kuma hau twĩna MCAs arĩa othe twĩnao nginya nominated, twĩna Senate, twĩna women reps, twĩna andũ mũrigo mũnene twĩigĩrie Kenya. Niĩ nĩ supportaga atĩ nĩgetha tũgĩe na njĩra njega nĩ tũbatiĩ kũrora kana nĩ tũrabatara Senate, nĩ tũrabatara women reps, nĩ tũrabatara itĩ ici ciothe. O ta ũrĩa Rose aigaga atĩ mũndũ ũmwe arũgamĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno, mateta ma mũndũ ũmwe matũragwo nĩ andũ aingĩ. Ndũngĩmenya he kaũndũ Moses Kuria aigaga very interesting, akaiga atĩrĩrĩ atĩ we rĩa mũico nĩ atigĩire nginya atumia a Gatũndũ nĩmamũthurire na nĩ ao marũgamagĩrĩra na nĩ amatetagĩra, Akoria atiriri andu aya angĩ mũkatiri ateteri a atumia ĩ na wĩra wao nĩ ũrĩkũ tondũ wake nĩ agĩthurwo nĩ atumia arĩa matetagĩra. Nĩ athiaga athome katiba. Be that as it may, ndĩranyita ndĩraiga arĩa araiga ageragia kuga atĩrĩrĩ we are represented na nĩ tũrabatara nĩgetha tweherie mũrigo ũcio kũrĩ andũ na tũririkane ũndũ ũmwe okorwo bũrũri ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũndũ no nginya tũngĩka austerity measures icio tũraria ũhoro wacio na reke ngwĩre onjĩkorwo obici no nginya ĩkorwo na mahũa mbũrũ thikũ ici nĩ guokire mahũa ma artificial mahũa marabatara atĩ magũrwo one off ĩ wĩra wamo nĩ kũhurwo ũhoro ũcio ĩyo ũngĩkorwo obici no nginya ĩkorwo na mahũa cai nĩ ndĩrakwĩrire ũndũ ũngĩ haha cai mũndũ nĩme anyuĩte cai kwamũka ũke ũnyuĩte cai okorwo nĩ ngathĩti ũgũre yaku ningĩ ngathĩti thikũ ici intaneti-inĩ ĩkuo koguo wahingũra thimũ yaku nĩ ũkuona Daily Nation nĩ ũkuona ngathĩti iria ciothe ũkwenda thomera hau okorwo nĩ ũhoro wa okorwo nĩ ta ithuĩ twĩ mbunge nĩ tũrenda gũthiĩ handũ hatirĩ bata wa tũrũmanĩrĩrie ngari 100 reke tũthiĩ na ngari ĩmwe nĩgĩrwo ngari ĩmwe nĩgĩrwo kabathi kamwe twĩkĩrwo ithuothe tũthiĩ kũrĩa tũgũthiaga as opposed to twĩkĩre ngari nyingĩ maguta maũndũ ma reke tũgerie kũrenga o ta ũrĩa tũngĩhota tondũ kĩrĩa gĩatũmire niĩ thurwo nĩ andũ a Kiambu nĩ ngacenjia mĩtũrĩre yao kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ wothe athurwo nĩ wĩke maũndũ marĩa maonekaga ta matangĩkĩka nĩ andũ na njĩra ĩrĩa tũnjĩka ũguo nĩ gũtigana twa cut cost ya mĩtũrĩre ya mĩhũthĩrĩre itũ ya mbeca nĩgetha tũhote kũ save mbeca nyingĩ o ta ũrĩa tũngĩhota cia gwaka mabarabara cia gwĩka tondũ he kaũndũ kangĩ very interesting Wanjikũ nake nĩ agĩrĩirwo nĩ kũririkana ũndũ ũmwe atĩ hingo ĩrĩa twathiĩ gwĩka public participation ya budget nĩ imagĩra ta Kiambu nĩ imagĩra mũno na ũkaga na whole list of demands nĩ tũrenda bara ĩno nĩ tũrenda ĩno nĩ tũrenda maĩ maya nĩ tũrenda kĩ we must also realize atĩ maũndũ mau mothe tũkoragwo tũkĩenda matũmagĩra mbeca at the end of the day. Ragaro tũtathiĩte gũcenjia constitution ĩ nĩkĩ twĩkĩte thaa ici tondũ gũcenjia constitution nĩ ga process ga process karaihu mũno no nginya tũikare ta Kenyans ningĩ twambie gũ campaign na kĩ na kĩ thaa ici ũndũ wa mbere nĩ tũ scrap kĩndũ gĩgĩtwo CAS Babu na Mwamba Rachel Shebesh ndirona wĩra wao hau marĩ wĩra wao nĩ wa kũnyua cai na gũthiũrũrũka na itĩ na makarĩhwo mũcara na mena nginya ma secretary andũ a kerĩ provincial administration constitution itũ ĩ gũtirĩ handũ marĩ no me hau wĩra wao nĩ ũrĩkũ wĩna provincial administration na hau niho koraga governor rĩu makĩhĩtania na mũndũ ũgwĩtwo county commissioner arauga ũũ governor areka ũũ matũrĩte marũĩte na nĩ ũndũ wĩho na nĩ maũndũ tuonete wĩra wao nĩ ũrĩkũ matirĩ constitution-inĩ kwarĩ macenjio meherio maheo mawĩra mangĩ nĩ mĩaka 10 rĩu kuma hĩndĩ mwaka wa kanana kuma twa Paul Malgate constitution itũ maũndũ macio nĩ instant matiranidi constitutional review maũndũ matũranidi constitutional review nĩ maũndũ manini mũno gũcenjia gatiba tũkona governor 70 niĩ kwanja ndĩ mũndũ wa mbere kuga tũcenjie governor makorwo 17 ona tũtathiĩte election ya mbere no ũririkane tũtume 47 atĩ o kabira ĩna governor na no ũririkane ngiuga nĩ ndĩ wa Siaya rĩ atĩ rĩu twĩna governor mũnjaruo tondũ twĩ njaruo for what Siaya ndĩnyitithanio na andũ me hakuhĩ na itũ metagwo kĩrĩa Teso tukona county na Teso Githii county nĩ Githii gĩtheri gũkorwo na tribal kings every tribe is a county Ngũhe example Lamu county ĩna constituencies igana ithatũ Lamu East Lamu West na Lamu Angado constituency ithatũ nĩ county ĩmwe now what is that rĩu twarora maũndũ macio no tũcenjie but those ones are long maũndũ ma rĩu nĩ marĩkũ mapasati marĩ oho aca pasati cirĩ o kuo no ingĩkorirwo nĩ mbĩiri irarogota handũ tondũ itihũthagĩrwo itikĩhurwo icoke mahũthagĩra maprado then let's look at those then ngari ici nene rĩ what do we do mũnanda twenderie ikonya na ciangĩ mũndũ wothe ũrenda kũgũra ngari nĩgetha nake akĩhũthĩre mbia ciake ici cabinet secretary wetagwo Tuju nĩ aheirwo wĩra Oh, Tuju. Tuju no kiria ni no aracũgio atiriri reke twambe tũrore details cia kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno by the way Ikonya wĩra wa mũndũ ũgwĩtwo Tuju na nĩ arĩaga mũcara nĩ akoragwo na wabici nĩ aheagwo cai nĩ aheagwo mahũa ena assistant ena PA ena ngari ena allowances na hatirĩ handũ ũngĩthiĩ kũmũria kĩũria uge nĩ twamuonire agĩthiĩ Rũraya na President Uhuru no athiĩte na arĩ China secretary general wa kĩama Oh, ĩyo yarĩ position yake. Athiĩte as the secretary general. Koguo nĩ kĩama gĩa Mũrathe nĩ athiĩte. Koguo nĩ kĩama gĩa thiaca China. Nĩ kĩama kĩa mũrĩhi. Kana nĩ thirikari ya thiaca China. Very confusing. Atĩrĩrĩ Rose, nĩ twambe tũrore magoti marĩa merũ marĩa tũrambire gwĩkĩrĩrwo. One, tondũ ngwĩciria ithuothe tũconcentratĩte na rĩrĩ, tũconcentratĩte ithuothe na harĩa ha maguta, nĩ tũrongereirwo 8%. No kwĩna maũndũ mangĩ haha tũtonete. For instance, kũrĩ andũ amwe marĩakagĩra arĩa angĩ nyũmba. Rĩu kĩrĩa finance bill ĩno 2018 ĩracainirwo nĩ president nĩ ĩrarehire ũhoro wa housing, housing kĩrĩa housing tax. Koguo he mbeca o mũndũ mwandĩke arĩtinagio, ĩyo nĩ 1.5% ya mũcara waku. Nayo kambuni ĩrĩa ĩkwandĩkĩte kũrĩhĩre 5%, no citiagĩrĩirwo gũkĩhĩtũka 5,000 o mweri. No rĩu thĩna nĩ ũyũ, angĩkorwo ndũrenda nyũmba ĩtagwo affordable housing kana ndũrĩ eligible nyũmba ĩyo, ndirona ũkĩgunĩka. Mũndũ ũrĩa ũkũgunĩka nĩ mũthĩni ũrĩa ũrabatara kanyũmba kau ka affordable housing akĩrwo na aingĩre. No harĩ ona njĩra bado mbeca icio ũngĩgĩcioya, tondũ marauga thutha wa mĩaka 10 angĩkorwo nduoete nyũmba no ũthiĩ ũcokerio mbeca icio kana uheane nyũmba ĩyo he mũndũ. Handũ hau ndĩmũtukanĩre Rose. Mũndũ wothe ũrĩhagwo ciringi 100,000 gũthiĩ na igũrũ ti eligible. Ti eligible. Ndangĩrĩhwo, ndangĩrengwo mbeca icio. Nĩ ekũrengwo mbeca icio no ti eligible. Thutha wa mĩaka 10 rĩ, mũndũ ũcio ndoete nyũmba tondũ ti eligible, nĩ egũcokerio mbeca. Ũkĩritaya wagĩrĩirwo gũcokerio mbeca icio on retirement. 10 years kuma rĩrĩa wanjirie kũrĩha rĩ, we eligible kũgĩra mbeca icio cituĩke ciaku. No rĩu ũguo nĩguo minister arauga. Gũtirĩ na bill ĩkĩrĩte ũndũ ũcio atĩ ũkorwo nĩ watho kana policy. Kana nĩ policy. Koguo nginya rĩrĩa ũgakorwo na bill ĩra explain ũrĩa mbeca icio mũndũ angĩcirecoup rĩ, hau he mũndũ ũraingĩrio irima. Tondũ angĩkorwo ndũkũhe affordable housing, ndũkĩhe mbeca icio ĩ, ngĩgũre kanyũmba handũ ĩyo, onokorwo ngũgũra ĩgũkorwo 10% ya value ya nyũmba ĩyo, icio ingĩ nini ngũkĩrĩha. No rĩu nĩ harabatara watho wa kuonania mbeca ici ndaruta rĩ, nĩ atĩa gũgathiĩ, nĩ kũrĩra ciũrĩra ĩ, nĩ gũtubĩra ciatubĩra ĩ, kana nĩ gũteithia ndĩrateithania. Na gũteithania ti kũũru, no ithuĩ twĩ capitalist state. Koguo tũtirĩ socialist, koguo tũtirĩ andũ atĩ a gũteithĩrĩria tũtakuona kĩndũ, tũtagũcokerio kĩndũ. Hena fairness hau Ikonya kũringana nawe? To me, ũngĩnjũria no ngwĩra hena fairness, because barabara ya hau hanyu yakĩtwo nĩ andũ makanyitanĩra magaka. Bũrũri ũyũ tũgwaka twĩ hamwe, na no nginya tũngĩtĩkĩra atĩ kũrĩ andũ makoragwo me wela gũkĩra arĩa angĩ na mena mawĩra mega gũkĩra marĩa angĩ. Ona thĩinĩ wa society kawaida mĩtũrĩre kũrĩa tũikaraga, ta rĩu kwanyu rari nĩ mũndũ ũrĩa ũrehagĩrwo kandi iria nyingĩ mũno cia harambee nĩ mwana wao ũrĩa tu ũkoragwo TV-inĩ, tondũ nĩonekaga nĩekire atĩa, nĩonire ũtheri. Koguo by virtue of nĩwaimĩrire, koguo na mũndũ ũrĩa harĩa igũrũ nĩekũmĩka bigger, to he who much is given much is expected. Rĩu koguo nĩ wega mamĩkĩte contribution ĩyo, but again nĩngwenda gwĩtĩkanĩria na Rose, we need a form of registration. Fine, I agree, when a bill becomes an act, ũcio nĩ watho na nĩ no ĩgĩe na legal basis ya gũkorwo, but you see we need to roll out infrastructure ya ũhoro ũcio ũrĩa gwĩkĩrwo atĩ in form of a registration, nĩgetha tũgĩe na rĩrĩ atĩ the big four agendas, nĩgetha tũ mũtaratara wa kuona mbeca ici ũgũkorwo hana ũũ. Na ta rĩu ũguo gwatuĩka mbeca ici nĩigacokio ĩ, there has to be a platform upon which, a legislative platform upon which atĩ nĩ gũkũgĩa na handũ ona fund ĩrĩa mbeca ĩyo ĩrĩthiaga na ũrĩa igacoka nĩgetha ĩhote kwambia gũcokeria andũ. Mũtaratara ũcio wa watho nĩ ũrabatarania nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ twaka, but I agree atĩ twĩ bũrũri nĩ tũkwenda atĩ tũkanyitanagĩra twĩ hamwe na andũ arĩa mena position ya gũteithia makĩria magateithia makĩria nĩgetha tũkahota gwaka bũrũri twĩ hamwe. Gakĩo hakeragwo nĩ gũkoyũ ũrĩa karĩina mwaka wa 2010 hĩndĩ ĩrĩa twageragia kũhĩtũkia katiba ĩno rĩ, na ngwĩciria haha nĩ gũtuĩkaga atĩ mũtongoria aikarĩte thĩ nĩ onaga kũnene gũkĩra. No ririkana wega biũ kwanja andũ acio tũraiga mena mũcara wa 100,100. Ũngĩthiĩ nginya idea rĩ, nĩo mena hardwares, nĩo mena maũndũ marĩa ona twatua gwaka manyũmba ĩ, ona nĩ mekũbenefit in another way, nĩo me society, nĩo mena mabiacara marĩa tũkũgũra indo cia gwaka manyũmba namo. Koguo in all ways o mũndũ nĩ ekũbenefit. Ĩyo nĩ assumption. Nĩ assumption, I agree, but no nĩ tũmũtũrĩre nĩ tũĩ. Deputy President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister wa higher education, hĩndĩ ĩrĩa twageragia kũhĩtũkia katiba, nĩ augire atĩrĩrĩ, nĩ aheanire mũkana akiuga mwahĩtũkia katiba ĩno Prepare for higher taxes. Ũyũ warĩ mwaka wa 2010 na nĩ ũkũririkana Ruto atĩ nĩ ũkũririkana Ruto arĩ mũtongoria wa kuga no tũtikwenda katiba ĩno. Rĩu ciugo ciake ngwĩciria nĩ ciragĩũkire gũpass, gwatuĩka atĩ no nginya tuongererwo katiba, no nginya tuongererwo taxes nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩhĩra katiba ĩno. Nĩ ũrainia mũtwe? Ndaregana. Nakĩ? Rĩrĩa katiba ĩno ĩtacenjetie rĩ, mbia icio ciathiaga kũ? Sorry? Rĩrĩa katiba ĩno ĩtacenjetie mbia icio ciarĩ ho rĩ, ciathiaga kũ? Budget tũtiathondekaga budget, ona KRA matiarogotaga mbeca ũrĩa marogotaga ũmũthĩ. Ona budget tũtiathondekaga budget nene ũrĩa tũthondekaga. Rĩrĩa Kibaki aingĩrire nĩguo twambirie kuona KRA kĩambia kũrogota mbia wega, tondũ Kibaki ũrĩa ekire ambirie gũthondeka system cia kũrogota mbia na kũrehe kĩndũ gĩtagwo openness. Na no ũririkane hĩndĩ ĩyo nĩ twambirie kuona mbia ikĩambia kũrogotwo, na tũkĩambia kuga ũndũ ũmwe, kulipa ni kujitegemea. Kujitegemea. Tukiambia ũrĩa gwĩkaga atĩrĩrĩ, let's play social. Onia andũ ũrĩa bũrũri wao magĩrĩirwo gũthondeka. Kenya yetu he sticker twekĩraga ngari ĩtagwo atĩa? Kenya yetu anga kĩ? Kwenda Kenya itũ. Oh, kĩrĩa najivunia kuwa Mkenya. Ni maũndũ ta macio. Rĩu andũ makĩambia kũruta wĩra nĩgetha Kenya ĩke atĩa? Ĩgrow. Constitution tũgĩũka kũ implement rĩ, yokaga na devolution nĩgetha mbia icio rĩ, handũ ha gũtũmagĩrwo nĩ mũndũ ũmwe tũkambia kũhoya mũndũ ũmwe atũhe mbia rĩ, mbia icoke county iteithie andũ. Hatirĩ handũ mbia ici ciathiaga kuongerera maũndũ macio tũrerwo nĩ Ruto oigaga. Reason nĩ ĩmwe, maũndũ maya mothe tax ici ciothe ciroka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo corruption and misuse of public funds. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Galana Kulalu rĩ, yarĩ nĩ ministry ya agriculture ĩ bilioni 15 mwaka. Ĩ agriculture ĩ Ikĩnjũri nĩ ministry ya Ruto. Tũrore thirikari ĩno tũtikauge ti nusu mkate. Thirikari ĩno twĩnayo nĩ nusu mkate. He thirikari mwena wa Uhuru, he thirikari mwena wa Ruto. O mũndũ ena maminista make mwena na mwena ũyũ. Macio nĩ mawoni maku na nĩ mega. Nĩ mawoni makwa na nĩ mega na nĩmo ma na nĩmo ma marĩa harĩ tũrĩ. Koguo rĩ, twarora Galana Kulalu mbia nĩ ciorire. NYS no ũtaramenya ũrĩa gwathire. Telecommunication tũtũrĩte tugĩte corruption. Bilioni ici ciothe ciokaga tu kĩndũ 1 point something trillion corruption in 5 years. Mbia icio ciathire ũguo itiahũthĩrire gũhũthĩra, I mean itiahũthĩkire gũthondeka handũ. Mũrenda mbia ici ciume kũ? Na rĩo warĩ thirĩ akĩrĩ o nginya tũrĩhe thirĩ ũũ. Koguo ti atĩ mũndũ nĩ oigire nĩguo kũrahanĩka. Tuge reality harĩa ĩrĩ nĩ ũici ũtũmĩte tũkinye harĩa tũrĩ. 1.4 trillion cingĩahũthĩkire wega tũtingĩrĩ haha. Ũngĩoya thirĩ bengi wage kũhũthĩra wega ngiri 50 na ũhote ngiri 100 rĩ, so 50 ici ũcoke gũthiĩ kũhũthĩra bado no irora gũkũ gwa contract-inĩ, kĩrĩa kĩroima harĩa nĩ kĩa ngiri 20 rĩ, wĩrwo ũrĩhe ngiri icio 100 ũgwĩka atĩa? No ũrĩrĩha nĩ wĩbanga. Ũgũ cut tax cia nyũmba gwaku. Gũkũrĩagwo nyama o mũthenya, gũkũrĩo nyama rita rĩmwe wiki. Na hau nĩho tũkinyĩte. Tũtige kwĩrana atĩ mũndũ nĩ oigire, oigĩrĩire kũ. Mbia ciokire ciakĩrĩirwo, no ũtaramenya Kenya ĩno is worst country. Na he katuni oigaga atĩ Uhuru ararehe mbia ciakinya haha 90% ikaumĩra 10%. Nĩ ũhoro wa mũguo ũrauga Ragalo, ũhoro wĩgiĩ corruption, no ndũĩ nĩ augĩte tũ prepare. Tũtingĩmuma hau. Mũndũ no oige ũguo nĩgetha no menya ĩrĩa nĩ siasa, nĩgetha akũmakie, nĩgetha kura nyingĩ itigacoke na kũrĩa. Raila tũmakagio gũkũ atĩ Raila nĩ tũgwĩkĩra inyatha. Wĩna maraira ingĩra nĩ ũgekĩra kĩnyatha we. Ĩ nĩgetha ndakone kura. Rĩu tũtige gũthaka siasa, tuge reality harĩa ĩrĩ. Ĩyo nĩ gũthaka siasa. Wĩna ma Raila aingĩra nĩ ũgekĩra kĩnyatha. Ĩyo nĩ kũmakia. The reality is atĩ Ruto nĩ aigire katiba ĩno njerũ nĩ ĩgatũrehera mũrigo wa magoti. The truth is mũrigo wa magoti nĩ wĩkĩte atĩa? Because you see idea rĩigaga atĩrĩrĩ, nĩ tũrongerera ajumbe, nĩ tũrongerera kĩndũ gĩtĩkĩretwo Senate, nĩ tũrongerera women rep, nĩ tũrongerera andũ arĩa angĩ othe. Akaiga atĩrĩrĩ, ũkĩmongerera ndũgũthiĩ na mbere kũrĩhio igoti o ũrĩa ũrekaga atĩa? Ũrarĩhagio matarĩ ho. That is the truth. Koguo mongerereka no nginya ũngĩongereirwo igoti nĩgetha ũkue mũrigo ũrĩkũ? Ũkue mũrigo. Koguo katiba ĩno nĩyo yongereire nginya corruption. Nĩyo yongereire. By the way, nĩ ũhoro nĩ yongereire corruption. Thank you. Thank you. Hĩndĩ ĩyo oigaga eke Minister for Education. Higher Education. Yongerera corruption. Eta vice president thaa ici rĩ, kana deputy president rĩ, he was against it. Thaa ici nĩkĩ ekĩte gũ prevent corruption ĩyo, tondũ nĩonaga ĩgĩũka nĩ ũndũ wa katiba? It was going to devolve everything. Haya, njoke njũrie atĩrĩrĩ, Rose, tondũ we nĩ ũranyita maũndũ maya na ndĩrenda wambe ngũrie kĩũria ũgĩthugunde nĩgetha twambe tuoe thimũ. Kuongerera taxes rĩ, tondũ hena narrative ĩ haha thirikari ĩrageria gũtindĩka atĩ no nginya tũrĩhe taxes nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩtĩtie, no ĩyo noyo solution? Can people actually tax themselves to prosperity? Is it possible? Kĩu nĩkĩo kĩũria ndĩrenda tũranie, no reke twambe tuoe thimũ. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, no twĩhũre magoti kana no twĩongerere magoti nginyagia tũtonge twĩ ta bũrũri? Ke tuoe thimũ. Kameme TV, hello. Ah, bwana Ndung'u. Yes sir. Wakĩrwo atĩa njamba? Niĩ ndirĩ na weru, ndirĩ na ũru ona hanini wa werũ ũyũ. Ũhoro waku? Ĩĩ, ũtiĩ kaũru, banjĩtaga thũ ya ngoma rĩrĩa makenete. Ĩĩ, werũ kuma kũrĩa Mathĩra. Ĩ marakaire. Ĩĩ, wĩ gũkũ mũciĩ werũ wa Baya. Ngeithĩria ageni acio aitũ ũmũthĩ. Ageithĩka. Ĩĩ, niĩ reke njũrie kĩũria gĩa bakĩrĩ kũndũ gwitũ Ndung'u. Ũria. Tũkwamba kũria ũhoro wa mbunge ũrĩa tuonire mũnene wa marĩ kũrĩa mbunge. Ehe. Kũringana na ũrĩa ndonire, na niĩ ndonire no yarĩ nĩyo yarĩ andũ arĩa aingĩ, yes, yacokire ĩkiuma kũ ĩgĩtuĩka nĩ ya qualify igoti rĩongererwo. Aya, tũgũgũtarĩria oro rĩu, ndũgathiĩ kũraya. Ĩĩ, na kũngĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩa ĩgĩthiaga, twaigua no nĩyo nyingĩ. Ambunge maragĩthiĩ makĩruta wĩra ũrĩkũ? Tũmatũmĩte marute wĩra ũrĩkũ mbunge ĩkorwo no nĩyo ĩrĩkoragwo ĩ nyingĩ na yes, yes, ĩgatuĩka nĩyo yahotana? Aya, ikara hau nĩ tũgũkwĩra. Nĩ ngatho mbũrũ. Nĩ thengio werũ. Atĩ etagwo thũ ya ngoma rĩrĩa andũ makenete. Haya, tuoe thimũ ĩngĩ. We. We. Kwana atĩa? Bwana Mbũrũ. Yes sir. Ĩĩ, good morning Kenya. Good morning Kenya, ũhoro waku Sami? Nĩ mwega biũ ĩ. Ĩĩ. Wa mbere reke nyambe njuge ũcio nĩ Samoa Sampe kuma o hamwe na wa Naikuru. Hapo sasa. Na ũngeithĩrie majority leader wa kũrĩa Kiambu County, Mr. Ikonya. We. Ĩĩ, ah, we Ikonya. Ĩĩ, kwa mũno. Nĩ ũndete mũno baba, rĩu ũgĩcere rĩngĩ. Nĩ ngũcera. Ĩĩ, otherwise reke njuge show yanyu nĩ njega mũno. Nĩ thengio. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ ya tax rĩ. Ĩĩ. Reke niĩ njuge ona niĩ ndikenete ona hanini. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ niĩ ndĩrendaga ĩikare 16%. Ehe, nĩkĩ? Gĩtũmi tondũ Kenya is the top country. Ta rĩu niĩ tondũ nĩ ngwĩraga nĩ nyumagaraga ngathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Uganda rĩ. Ĩĩ. Kenya ndũngĩringithania na bũrũri wa Uganda. Kenya twĩ mbere mĩaka 20. Na tondũ twĩ mbere rĩ, no nginya bũrũri ũguo ũkorwo wĩna ũthii wa na mbere. Ta rĩu nĩ ndĩrona mũkĩenda free education. Wathiĩ thibitarĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo free maternity. Wona woka gwitũ Naikuru barabara nĩ thondeke, kaĩ mũrenda thirikari ĩrute mbeca icio ũguo kũ? Matige kũiya. Rĩu wĩra ũrĩa wĩho nĩ Aikonya ona mathiĩ mbunge mekĩre watho mũnene mũno, mbia citũ cikarorwo wega. No igoti wĩre Akenya ithuĩ twaruta igoti rĩtithiaga kũrĩ thirikari, rĩcokaga o gwitũ macinani, gũgathiĩ na ũthii wa na mbere, thibitarĩ igakwo na maũndũ marĩa mangĩ. Mũndũ reke ngũhe example, niĩ njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Nyandarua County. Ĩĩ. Na mĩaka yothe rĩrĩa niĩ njiarĩtwo kuma ndĩ mũnini, niĩ ona niĩ ndonire barabara ya rami ndĩ mũndũ mũgima, ndĩ wa mĩaka 21. Ehe. Ũngĩthiĩ Nyandarua, reke ngwĩre mbũrũ no ũmakire tondũ nginya ngari ithiaga nginya kũrĩa itathiaga. Koguo nĩ tũrute kĩrĩa, nĩ tũrute tax na gatiba tũtigacenjie. Ĩĩ. Tũmĩongerere tu hanini ĩkinye 34%. Nĩtũkwaranĩria inyuĩ. Thank you. Sami wa Samtech, nĩ thengio. Tũkwaranĩria. Aya, tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndĩrona ta twacoka o kũrĩa Naikuru kwĩ John Ebenezer. We. Aya, we. Ĩ niĩ ũyũ kwerwo atĩa mbũrũ? Kwana atĩa? Nĩ kwega biũ, nĩ ũyũ ũmwe Kĩai wa Naivasha. Ĩĩ, Kĩai wa Naivasha. Mwena wa Karagita mbũrũ ngwĩraga gũkũ tũkoragwo twĩ chonjo biũ. Nĩ thengio. Ũkangeithĩria Madam Rose hau thĩiniĩ. Ndageithĩka. Na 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 muthuri nyendete muno gwitwo Lagaro. Ndageithĩka. Na muthuri ucio nge wa kuria mwana ni Kiambu minority leader wa kuria Kiambu. Riu we ni ukwambikirwo cira tondu ni majority leader ti minority. Majority leader reke mutikahure fine. Etagwo Ikonya. Ni gukena ndakena muno ni kwaria na inyuĩ rũcinĩ rũrũ rwega nginya ndenda gutukanirwo. Niĩ ngĩre ndereti-inĩ marahiũhio mbũrũ. Reke nyambe njuge ũhoro wa atongoria maranyita mbaru kweherio kũmwe gwa itĩ-rĩ. Wa mbere niĩ njuge no nyambe ndĩmanyite mbaru. Rĩu ũguo mbũrũ tondũ thirikari ngwĩciria ona Kenya nĩ gũkoragwo na mbeca nyingĩ mũno. Tondũ andũ acio othe tũkĩhota kũmarĩha mbũrũ-rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno. Tofauti na ũguo ona mũno ona ti kweheria itĩ mbũrũ. Tondũ aingĩ mathiaga kũrĩmĩra ciana ciao na kwĩrĩmĩra. Rĩu ũgakora handũ ona mathiĩ marute wĩra ũrĩa wamatongia aingĩ ona mathiaga nginya kũiya. Ndauga ũguo tondũ mbũrũ rĩrĩa tũkũrĩha andũ acio othe na gũkoneka no kũratigara mbeca mbũrũ-rĩ, ũguo nĩ kuga Kenya kũrĩ ena mbia nyingĩ mũno. Njuge niĩ no nyende itĩ icio imwe ciambe cieherio mbũrũ nĩgetha tũkĩonekana hihi nĩ tũgũgĩkwamũka tondũ kwaria ma mbũrũ gũkũ macinani ithuĩ andũ nĩ makoretwo me thĩ mũno. Ũguo ingiuga korwo no kũhoteke itĩ icio cikĩambe cieherio tũgĩcoke tuone maũndũ ũrĩa megũgĩikara na makĩrute wĩra matige gũthiĩ gũtũiya kũrĩa ũguo. Na mbunge nĩyo tũrorete igũrũ mũno tondũ mbũrũ njoke ngwĩre atĩrĩrĩ itanarĩkia. Yes sir. Tũkoragwo tũrĩ tũtingĩhota kũiganĩra ithuothe mbunge. Nyambe njĩre Wanjikũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Na nĩkĩo tũthuraga mũndũ ũmwe o gĩcigo kĩa ũmbunge agathiĩ kũrĩa gũtwarĩrĩria. Very true. Na rĩrĩa ai handũ ha mathiĩ kwarĩrĩria Wanjikũ ũrĩa wamathurire mbũrũ-rĩ, marathiĩ makahũra cenga makahũra kĩindi ũguo magacoka magatwa mbarĩ. Mathiaga kũrĩra 10,000 kĩoro. Mathiaga kũrĩra 10,000 kĩoro. Ũmenye ũndũ ũcio no ũgatũtura mũno tondũ nĩ tũĩ wega ithuĩ tũtingĩiganĩra kũrĩa mbunge. Nĩkĩo tũthuraga mũndũ ũmwe agathiĩ gũtũrũgamĩrĩra kũrĩa makĩrore wĩra ũcio wao na ũigĩrĩrĩki mũnene. Ndĩguo mũthuri nyendete mũno gwĩtwo Samuel Samteki hau na ona inyuĩ hau thĩinĩ gĩai nacio njega. Thengiũ mũno nĩ Kĩai ũrĩa ũmwe. Thengiũ mũno Kĩai, na ũthiĩ ũgeithie Shiro wa Naivas Kubwa. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Aya, thiĩ na mbere na kũhũra thimũ mwĩroreri na nyambe njokie kĩtombe tũcokerie mũndũ ũgwĩtwo Werũ kuma kũrĩa Mathĩra. Werũ oria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire tondũ kĩũria gĩkĩ nĩ ndĩkĩonete maita maingĩ mũno online social media nĩ andũ makĩũria atĩrĩrĩ, gwathire atĩa atĩ the eyes had it no the nays had it. Yani ayes nĩo marĩ arĩa aingĩ mũno no ĩrĩa speaker arũgamire kuga augire nays had it. Na ndĩrenda gũkwerethera kidogo na angĩkorwo Ikonya tafadhali harĩa ngũkorwo ndogoma ũnjĩre. Gwathire atĩrĩrĩ, presidential memorandum nĩgetha ũmĩ overturn kana nĩgetha kũreganwo naguo rĩ, no nginya kũngĩakorirwo na ambunge matanyihĩire 233 na tondũ marĩ 215 rĩ, ona mangĩatindire hau mũthenya mũgima makĩina aĩ, ona mangĩokire atĩa, ona mathiĩ magĩre mweri na kũrĩa igũrũ moke marehe mbunge, gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũngĩahĩtũkire tondũ namba yao yarĩ 215. Nĩma idea nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, mbunge kĩũria kĩũragio in a motion kĩũria kĩũragio as many as our similar opinion say aye ũguo. This time round the difference was ĩno nĩ presidential memorandum yũkĩte na ĩna namba ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ watho atĩrĩrĩ nĩ andũ 233 andũ mangiuga nĩ ndũngĩhota gũtara nĩ ũcitue 233. So standing orders ciugaga atĩrĩrĩ tondũ gũtiramenyeka wega biũ namba ĩyo kana nĩ nginyu ĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũhe the opposing side uge the eyes have it. Nĩkĩ? Nĩgetha marũgame makos kĩndũ gĩtagwo division thĩinĩ wa standing orders. Makos division nĩ nĩgetha rĩu matarwo ma certain kana nays ciao ciarĩ 233. But you see nĩ moĩ matiarĩ akinyu. So that is why ona makos division matiĩtĩkagĩra gũtarwo nĩgetha matigakinye kĩ. But you see idea rĩ mwĩroreri amenye procedure thĩinĩ wa bunge ũguo nĩguo gũbatiĩ gwĩkwo na gwekirwo the right way. Tondũ ndangĩhota gũtara nays ona ingĩtinda ikiugĩrĩria na igambia atĩa atĩ nĩ 233. So what you do is you give it to the eyes nĩgetha nays ma cause division. Na ũbataraga andũ atano tu kũrũgama nĩgetha cause division gũtarwo either electronically kana moke moe register mũndũ akiuge mwena ũrĩkũ. Ũndũ ũrĩa wa bata haha mũno Ikonya mũndũ anyite nĩ atĩrĩrĩ, ona kũngĩathire atĩa thĩinĩ wa bunge ĩyo memorandum no nginya ĩngĩahĩtũkire. Ona ningĩ andũ mamenye atĩrĩrĩ, you see andũ arĩa othe matiririe mĩnyonyo ya kuga atĩ marenda nyamũ ĩkorwo ĩ zero. Hingo ĩrĩa Tuesday hingo ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũturi athomire nyamũ ĩyo bunge nĩ amerire clearly akĩmera if you want this tax zero rated you must propose an amendment to clause 18 nĩgetha rĩrĩ Amendment ĩyo ĩ yuge we ndũrenda 18 kana 16, ũrenda 0. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa proposete amendment mũmbunge akaiga arenda 0. Rĩu maũndũ maya mothe wonaga ĩ nĩ mĩnyonyo ya gũkenia andũ a mũndũ. Koguo andũ nĩ matige gũkua Kenyans ta matarĩ andũ ogĩ. The issue here was very clear, either 8% or 16%. Na 8% ĩngiagũire, tũngĩacokire Tũngĩacokire harĩa 16%. 16. And I can tell you 16% ndĩarĩ na mwĩhithanĩro mũnene ta 8%. Rose, nĩ ũgũtwĩra mwĩhithanĩro ũrĩa wĩ haha, tondũ hahana ta hena mchezo wa paka na panya. Bro Bruno kũrĩa Facebook, nĩcio message iria ndĩrenda gũkorwo ngĩthoma thaa ici. Kũnyihanyihia iturwa imwe hau nĩ hega biũ, tondũ ona ndionaga bata wa iturwa imwe nyingĩ ciĩkuo. Ningĩ ona atongoria arĩa megũtigwo nĩ manyihanyihĩrio mũcara wao biũ. Ũcio nĩ Bro Bruno. Gathua Skylink ekũrĩa Ol Kalou kwa Wangeci akauga atongoria nĩ manyihio biũ. We are overrepresented. Nominated na elected MCAs nĩ aingĩ mũno, nĩ manyihio na gĩturwa kĩa woman rep kĩeherio. Alright. Eunice Gĩthogori akoragwo kũrĩa Londiani hakuhĩ Kericho akauga hau nĩma no inyihirio through kũgarũra gatiba, no mbeca cia kũgarũra gatiba rĩ ciĩkũ? Na o na no hinya andũ gũbutwo wĩra me itĩ-inĩ. Niĩ ingĩhoya tukirĩrĩrie o nginya 2020, itatumika after thirikari ĩno. Joe Modia ekũrĩa Ruiru akauga ĩni mũno tũnyihie governors from 47 to 17, tweherie 67 senators to 0, woman rep matuo marutwo 47 matuo noti, cabinet secretaries mathuragwo kuma kũrĩ MPs, to reduce kana tũnyihanyihie namba ya MMCA, tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Punda amezila amezi amesilai oye, ũyũ nginya gĩthweri nĩ kĩrehire nĩ zirai ti silai, nĩ tax gĩa tax ũkĩeherio Zedinahara. Wacirũ kuma Kĩrũgũya akauga, "Hi Kabebe TV, please, please, MCAs, woman rep, senate, let's do away with them na andũ othe a gũthukio mehere." Ikonya nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrĩhwo mũcara kana macokerio kũrĩhagwo allowances peke yake. 21182, reduce constituencies starting with Dagoretti North, MCA's position, senate, ndĩrakwĩra tax gũkũ ciothe, senate and women rep should be finished, magĩrĩire kũninwo. Direct translation. Rĩkĩratha mbũrũ ngũria ageni aitũ matwĩre nominated MC MPs rĩ na MC, wĩra wa nominated MPs na MCAs rĩ, wĩra wao ũkoragwo nĩ ũrĩkũ? Ũguo nĩguo ũrathiĩ na mbere na kwaria kũrĩa nenda-inĩ. Twira wa thitima wa werũ akauga atĩrĩrĩ, atongoria aya nĩ aingĩ mũno, nĩ manyihio na matũrĩre na mũtũrĩre nĩ ũgũtũhũthĩra hanini. Ningĩ ungumania ũngĩhũranwo naguo, ona tũtirabatara kũnyihia atongoria. DJ Mark Japez tũrĩkie nake tuge, "Good morning Mbũrũ." Good morning. Wega nĩ kũrora maũndũ marĩa tũrabatara ũmũthĩ, tondũ itĩ imwe ciathondekirwo atĩ nĩgetha macokerio ngatho thutha wa gĩthurano gũthira, aka cabinet administrative secretary. Kĩũria gĩakwa kĩrĩa kiuma harĩa mbere kiuma, can we tax ourselves to prosperity? No twanjĩrĩrie, nĩ tũrauga nĩ tũrenda gũthondekerwo mabarabara, nĩ tũrenda gwĩkĩrĩrwo thitima, nĩ tũrenda gwakĩrwo madamu na maũndũ macio mangĩ mothe, tũkerwo maũndũ macio mothe, that all costs money, koguo no nginya tuongerere magoti nĩgetha maũndũ macio makorwo magĩkĩka. Ĩyo nĩ ĩrakũmĩkĩra sense? Harĩ niĩ, ndũngĩ tax andũ nĩguo mũtonge, tondũ maita maingĩ ĩkaga ũrĩa ũtareciragia gwĩka. Tondũ ta rĩu nĩ wakĩona nĩ twera employer no mũhaka arĩhe 5% cia gũthiĩ gwaka nyũmba. Employer ũcio nĩ agetĩkĩra kuongerera andũ a wĩra kana nĩ gũpunguza agũpunguza? Rĩu nĩ wongerera andũ arĩa matarĩ na mawĩra hau kando, nĩ wambatia kĩrĩa mbeca cia irio, tondũ wakĩ tax pesticide, no mũhaka mbeca cia irio cigĩthiĩ igũrũ. Ciathiĩ irio ciathiĩ igũrũ rĩ, mũthĩni rĩ, ndakũhota kũhe mwana wake balanced diet, koguo marĩtũraga o thibitarĩ. Nona hau bado no athũkie ũhoro. Koguo maita maingĩ mabũrũri marĩa marenda gũthiĩ na mbere mageragia kũnyihia magoti nĩguo andũ aingĩ mahote gũ comply marĩhe magoti macio, na nĩguo kambuni ciothe rĩ cihote ku absorb. Ũheanaga incentives nĩguo andũ kambuni icio ciandĩke andũ mawĩra, ũheanaga incentives nĩguo mũrĩmi akũrie irio. Na na njĩra na njĩra hũthũ nĩguo ndakwenderia waru ciringi 5 handũ ha ciringi 0 rĩ, mwana waku rĩ ndakũrwara kwa ciaku kana mĩrimũ ĩrĩa ĩroka na ndũgũbatara kũrĩhĩra mũndũ thibitarĩ. Rĩu ũrataxi andũ ũcoke ũmarĩhagĩre thibitarĩ goro na angĩ mage mawĩra mambie kũiya. Ĩkoragwo ĩ maita maingĩ ĩkaga ũrĩa opposite ũrĩa yagĩrĩirwo gwĩka. Koguo haha no gĩthiũrũrĩ tũrahũra. Nĩ gĩthiũrũrĩ. Thaa ici in the short run it will work, but in the long term rĩ no yage kũruta wĩra. Twambie rĩu ningĩ gũcaba, wanjie kuona investors nĩ marora Kenya magathiĩ Tanzania tondũ tax yaku ĩkĩrĩ thĩ, mathiĩ Uganda tax yaku ĩkĩrĩ thĩ. Ũguo tũrauga tũtiganĩte na Uganda na mĩaka 0 rĩ, no ũthitũke mũno matũkinyĩire within mĩaka ĩngĩ 10, which is very nĩ ũndũ tũtangĩenda, twenda gũkorwo tũtongoretie. The reality on the ground nĩ atĩ ona thirikari ndĩkũhota gwĩka atĩa kwĩ absorb andũ, ona employment ya thirikari nĩ ndũgamie after all. Na thirikari nĩyo biggest employer. Andũ marĩkia university no tambo tige thirikari ĩrauga atĩa employment nĩ ĩrũgamĩtio na mũtumia wa Msando nĩ maraheirwo wĩra. No thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere na point yaku. Point yakwa nĩ rĩrĩ, ũngĩenda kũmenya nginya maũndũ mamwe ũrĩa marathiĩ nĩ ũkuona nĩgetha kũ reduce tax rĩ, AP na borithi iranyitithanio in the name of police reform. Iranyitithanio nĩ ũndũ wa rĩrĩ gũkorwo na thigari nyingĩ nĩgetha nginya employment ya thigari yambe ĩtwarwo mbere mĩaka 5 to some years. And this is what you'll see. I'm just predicting. Ti atĩ ũndũ ndĩcua naguo, nĩ ũndũ ndĩra predict. Nĩgetha rĩu thigari rĩ tũtige kũ-employ thigari nyingĩ nĩ AP na thigari cia kawaida cikarehwo hamwe na gũkorwo tũkoiga rĩu twĩna thigari enough. Nĩgetha rĩu tũgatiga kĩndũ gĩtagwo duplication of roles in the name of police reform, but surely it's not. Koguo hau nĩ tũgũtiga kũ-employ andũ. A Msando na andũ rĩ nĩ andũ erĩ atatũ. Mass employment nĩ ta rĩu teaching fraternity, healthcare na kũndũ kũngĩ. Ona no ũrie majority leader kana marĩ employaga civil servant ũrĩa maracokete kũ-employ. It will be very difficult. Nĩguo nginya rĩu budget yao nĩ ĩgũcoka kũhihinywo. Megũ employ andũ atĩa? Ũrĩa ũgũcoka gũtuĩka nĩ private sector now nĩ mekũremwo. Taxation ya fuel na maũndũ mangĩ nĩ gũthiĩ industries. Industry yakinya kũu rĩ, employment kũ ĩrũgame. Ũkwaga kũgũthwo nĩkĩ mũthuri ũyũ nawe nĩwe ũĩkaine kwanyu we nĩwe ũthiaga kameme. Ikonya hĩndĩ ĩrĩa na ndĩrenda tũrĩkie tondũ ndona mathaa maitũ nĩ mathira rĩ, ũguo make the comment very short. Hĩndĩ ĩrĩa kamũira tũ introduce katiba ĩno njerũ rĩ, MCA metagwo kanjũra. Na kanjũra acio matiarĩhagwo mũcara, marĩhagwo sitting allowance. Mathiĩ marĩrĩria ũrĩa mararĩrĩria maka mbeca ciao. MCA matietagwo kanjũra, kwarĩ na makanjũra gũcoka gũkĩgĩa MCAs. Potato potato. Marĩhagwo allowances. Tũngĩcoka direction ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ, tũtige kũrĩha inyuĩ ma MCA, tũtige kũmũrĩha mũcara, tũmũheage allowances rĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkuona ta tondũ maũndũ marĩa maingĩ mũno ma MCA mekaga na marĩa marekwo nĩ governor rĩ nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ wega direction ĩyo nĩ yagĩrĩire kũringana nawe. Mawĩra marĩa maingĩ mekagwo nĩ governor na MCAs ti ũndũ ũmwe, na acio maheagwo allowances nĩ marĩ na mũcara. That is a fact. Nĩ marĩ na mũcara. No wĩra ũrĩa marutaga ndũhana wa rita rĩrĩ. Andũ acio maikaraga thĩ marĩ andũ 7 makaria Gĩkũyũ na andũ arĩa makorwo marĩ ana nĩo matua mathiĩ mwena ũmwe. Ĩno nĩ mbunge tondũ thirikari cia makatũra ici cia county government ciahanĩte ta national government. Koguo nĩ gũthondekagwo watho na nĩ marĩ wĩra mũnene ũhana wa mbunge ĩrĩa ya bũrũri no ũgakorwo atĩ o makĩrutaga wĩra thĩinĩ wa mbunge ya county. Koguo nĩ mabatiĩ gũkĩheo mũcara na nĩ mabatiĩ gũkĩheo kĩrĩa makĩheagwo. But you see idea ĩrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũrigo tweigĩrĩire tũtangĩhota kũ sustain. I agree nginya niĩ ũngĩkorwo wodi yakwa no ĩnyitithanio na ĩngĩ tũkorwo na MCA ũmwe handũ herĩ, ũngĩkorwo ũguo nĩguo gũtũma Kenya tũ save mbeca cia gũtũtwara na mbere, so be it. So be it. But idea ĩrĩa twagĩrĩire kuga nĩ atĩ kwĩna maũndũ tũrabatara gwĩka twĩ Kenyans na twĩtĩkĩre na njĩra thereria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme TV thaa ici atĩ maũndũ marĩa tũrabatara gwĩka nĩ kuma ithuĩ atongoria nginya inyuĩ athurani ithuothe tumenye o mundu ena role yake ya guplay na mundu tathiaga aigaga no nyina urugaga wega. Ũngĩthiĩ Tanzania ya ũthiĩ Burundi ya ũthiĩ Rwanda ya na kuu nĩguo ũngĩmenya Kenya harĩa tũrĩ twĩ ta bũrũri twĩ mbere mũno twĩ mbere mũno. Ũngĩthiĩ ta airport ya Burundi na haha nĩ ta nyũmba, we are far much ahead. Korwo mbeca citũ no citige kũiywo, korwo no tũhote kũthinga marima maya mothe ũyũ bũrũri njihana Singapore. Comment ya mũthia Rose. Ũndũ wa mbere nĩ he bata mwĩroreri amenye 8% ĩno ya fuel tũhetwo, finance minister ena rũtha rwa kwambatia ikinye 16 atagũthiĩ mbunge. Koguo no ũkorwo tũraingĩririo irima tũtakũmenya. Koguo nĩ wega wĩhotore cuka ũmenye no gũthiĩ ũguo, na ũhoe Ngai akĩhutia Rotich ndakaneke ũguo, tondũ rĩu nĩ ũmenye yakĩongerereka maica rĩu nĩ maritũha makĩria ya ũrĩa maritũhĩte thaa ici. Comment ya mũthia, Ragaro, tũrĩkie. Mũkenya, referendum ndĩgũgũteithia. Kĩrĩa gĩgũgũteithia nĩ gũkorwo wĩ kĩndũ gĩtagwo vigilant, ũkorwo wĩ security wa marĩ yanyu, marĩ ya Kenya. Kũraiywo wĩ hau ũkiugaga no witũ, kũraiywo wĩ hau ũkoiga nĩ karĩa twaciarĩire. Hĩndĩ ya gũthurana ĩ, onawe no ũkaiywo hakiri tondũ waneo 100 rĩ, ũcoke ũthure mũndũ ũcio wanyu rĩ, ũgakorwo wĩ mũiye hakiri. Wĩ security wa indo ciaku, korwo security wa maũndũ marĩa magoka mbere, ndũkaiywo hakiri nĩcoke ũiywo Kenya. Thank you muno, bwana Ragalo, na nĩ ũrĩte mũno tiga kũra gĩthemba kĩu. Rose, asante sana. Thank you mũno. Nĩamenya kĩũria kĩa mũthia kĩrĩa kwenda kũria. Cokia. Barabara ya thĩ nĩguo nĩ tũgũthondeka, na thĩrĩa andũ a Kiambu Township Ward ndĩmere atĩ nĩ tũrakũruta wĩra mũnene mũno wa kwamũra drainages citũ, na tũramenya tũrorete msimu wa mbura, na mawĩra marĩa mothe twamerire tũrathiĩ tũgĩkaga ũndũ ũmwe kwa ũrĩa ũngĩ, na nĩ tũgũkinyanĩria matanya ma mũikari wa Kiambu. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka atongoria. Thiĩi wega na mũtinde wega, mũgĩe na mũthenya mwega. Ithuothe tũnyitie mũcibi nĩ tondũ maũndũ no megũthiĩ na mbere na kũritũha kũringana na ũrĩa tũrona. Ndũgathiĩ kũraya, ũmũthĩ onaguo ndĩrĩ o wika, koguo no tũgũthiĩ na mbere na gũikara haha. Nĩ tũracokereria mũtonyi e gũkũ, twambe tũtonywo ciuga ciugana ona cia rũthiomi. Ndũgathiĩ kũraya.